Akenya 6,100 marĩ na mũrimũ wa meciria. Mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 ũtũmĩte thĩna ũyũ wĩhĩrĩre na njĩra ya kuongerera mathĩna marĩa mahagũranĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, na ndũrũme ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri ĩkiuga Akenya magĩrĩire rĩu kwĩhũga na maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mathĩna ta maya. Ũgwati nĩ atĩ bũrũri ndwĩharĩirie kũigana kũhũrana na mũrimũ wa meciria. The rising number of mental health related cases in the country, such as depression and other mental illnesses, some of which have in fact ended up in suicide, have been a concern to this government. Really, if we are going to give mental health the dignity that it deserves, we really need to finance mental health services in a way that is commensurate with the burden that is there. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ atĩtĩrithĩtie atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũtambũrũkanĩria moko morata, makĩria rĩrĩ ngoro cia andũ aingĩ citonyetio ihoru-inĩ. Ĩndĩ ũrata ũyũ akindĩrĩte atĩ wagĩrĩire gũtambũrũkanĩrio na kĩririkano gĩa atĩ kwĩna thĩna ũngĩ wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũcuhĩrĩire rĩera rĩa bũrũri wa Kenya. When we travel up country, we take things to our parents and our grandparents. Unawapelekea sukari, unapeleka mafuta, unapeleka ile ingine, lakini saa hii vile vile wewe beba mask, wewe beba sanitizers, wapelekee hizo pia. Girafu ya mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iregete gũcoka thĩ wa mũkururo wa 100, ona thengia namba ya andũ arĩa mathimĩtwo gũcoka thĩ. Namba ya arwaru erũ yambatĩrĩte na andũ 183 na maturanĩirwo hamwe. Arwaru othe nĩ 8,250. Andũ angĩ 3 nĩ makuĩte, na rĩu namba ya ikuũ ĩrũgamĩire harĩ andũ 167, no ihoru rĩa ithabu rĩrĩ rĩeheretio nĩ andũ 90 arĩa marigitĩtwo na makaheo rũtha rwa kũinũka, ũndũ ũrĩa ũigĩte ithabu rĩa arĩa mahonete harĩ andũ 2,504. 183 people have tested positive to the disease from a lower figure of samples of 2,061. For the mortalities that we have reported today, again, like with the previous cases, age of more than 60 years is a big risk factor. Any coexisting medical condition is also a big risk factor, like the 2 people out of the 3 who died, who have reported today. 1 had chronic myeloid leukemia, which is a type of blood cancer. The other gentleman had diabetes. But of note is the 30-year-old who did not have any coexisting comorbidity. Thutha wa kũregerio kwa mawatho ma kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, Akenya aingĩ merĩgĩrĩirwo gũcoka icagi-inĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, no minista wa ũgima wa mwĩrĩ aririkanĩtie bũrũri atĩ thabarĩ-inĩ ici mũndũ aya gũkorwo agĩrĩte kana agatwara mĩrimũ, na andũ marega gũkorwo na kĩharĩro gũtigakorwo na gwa kũrĩra. Where we are heading is so unpredictable. There will be no capacity for you to be brought to Nairobi. Kuongerereka kwa arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19 thutha wa thirikari kũregeria gĩcunjĩ kĩa mawatho ma kũng'ethanĩra naguo, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte atĩ kwagĩrĩire gũikara kũrĩ kĩririkano kũrĩ mũkenya wothe atĩ mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũtambia mĩri yaguo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.